Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Njũng'wa Diaspora Television, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Karanja wa Mũngai. Tondũ ndĩmwĩraga njũkaga ndaigua kaũndũ ngateng'era na ihenya, ngoka ngamũkunyĩra ngamũhe gakodi kau mũgaikara nako. Ĩni, nĩgetha mũndũ ethuthuragia na hau gathutha ũguo agakiraga oro ũguo, agakira agathikĩrĩria akaigua kana ũrĩa kũrathiĩ noguo gũkĩrĩ. Haiya ũmũthĩ mĩtũkĩ ĩrĩa ĩkuo nĩ ya makanitha na nĩ ndĩramwĩrire hĩndĩ ĩngĩ, tũtikĩũĩ kana makanitha nĩ gũthira marathira kana nĩ nakũ tondũ ndĩraigua kwagwetwo makanitha na mabishop maya makĩrĩ kuo na ma pastor tũtikĩũĩ kana ĩ tondũ ũrĩa makĩrĩ kuo ndĩkĩmwĩra nĩ magĩthirire. Othe rĩu mena mbĩtĩka, othe nĩ gũkĩra. Ũngĩgweta ta geria mũthenya ũmwe we mwenyewe ũkagweta pastor ũguo na wa kũu kwanyu, ũigue ũrĩa gũgathiĩ. Matirenda kũgwetwo, kwĩna mbara ĩ handũ hithĩku ũguo ĩtarĩ ĩramenyeka ĩriuma atĩa. Tondũ makanitha nĩ ta mathirĩte, nĩ ta magire kĩene biũ tondũ o handũ waigua no mbugĩrĩrio, o handũ waigua no mbugĩrĩrio, o handũ waigua no mbugĩrĩrio. Tondũ thamaki iria nene irarĩa tũrĩa tũnini. Ũraigua mũndũ no kuga ĩĩ nĩ kũhũrirwo na kũrahũrwo na mũndũ arathiĩ na kĩraka nĩ wa kanitha ũcio, mũndũ arararĩra nĩ wa kanitha ũcio. Ona mũndũ nĩ arendia ngũkũ yake atware mũhothi kũu. Ĩĩ kanitha o ũcio. Na mũndũ arathiĩ na Prado, ũrĩa ũngĩ arathiĩ na ngari njega, ũrĩa ũngĩ arathiĩ na mũtoka mwega, no mũcirika arathiĩ na magũrũ. Ona andũ marauga ti mbara na ti mbara ona gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa mbara tondũ rĩrĩ, ithuothe tũtakĩrĩ a nyina ũmwe gũtuĩke ithuothe tũrona ũndũ ũmwe, ithuothe tũrona ũndũ ũmwe. Ta niĩ nĩ pastor ũrĩkũ ũngĩhe kĩrĩra kĩa ũ pastor wake ũcio ahunjĩtie ũcio aikarĩte. Niĩ ngũrĩte nyonete makanitha makĩtwo na tũtururu, mateni. Ĩteni mateni magaka kanitha, tondũ kanitha ndĩakagwo nĩ mũndũ atĩ athiĩ arute mũhothi wake na kiugo gĩake. Angĩakĩrutire kũ mbeca icio cia gwaka kanitha, angĩarutire kũ mbeca cia kũgũra mũgũnda itionekaga. Na thikũ ici kwagwetwo ũguo ũkaigua nĩ kwagĩa na mbara, atĩ mũndũ ũcio nĩ arũire na kanitha, atĩ anga mũtumia wĩna haha California, atĩ anga nĩ egũthitangwo. Egũthitangwo nũ? How? Ũkĩrĩ mũici? Mũrarega gwĩtia andũ acio maiyĩte indo ciene nĩkĩ? Makaiya acirika ao, mageka acirika ao maũndũ. Kaĩ mũraturwo na biribiri ĩkĩrĩ kanua ĩkĩrũragĩra kanua kene ka mwene? No rĩu mwaigua mwagwetwo kabiribiri gagagũtonya kanua na ti gaku we ndũnakĩgwetwo atĩ ũcio ũngĩ agwetwo ũgaturwo. Na ndĩramwĩrire hĩndĩ ĩngĩ niĩ ndĩra niĩ ngĩũhĩga kana kũrĩa ngũrĩte acio othe maraigua makĩhũra kana makĩbutuĩka nĩ anabii kana nĩ agũrũki kana nĩ nakũ, gũtiarĩ ũndũ ũcio kwarĩ rĩu ũguo mararia ũcio nĩ matũhũhũ. Mahinda ma tene gũtiarĩ mũtugo ta ũcio, kwarĩ kĩũndũ kĩarĩ kĩa ũkanitha community community. Community nĩ mũingĩ wa itũra rĩu rĩothe rĩu magakorwo kũrĩa marathiĩ kana kwĩna independent, kwĩna AIC, Kanitha nyingĩ irokire thutha ici cia ũgũrũki rĩu ũrona ũkĩrĩ kuo, tondũ rĩu ithuĩ tũtigĩkorete kanitha icio cia mĩhĩrĩga ĩyo ya mbara ĩtarĩ na kũrĩa ũrorete. Tũkorete mũkũrinũ wa kawaida, tũgakora mũithirahĩri ũcio arĩ wa kawaida, gũthiĩ na kĩremba gĩake akĩinaga na makaratha ũrĩa mekũratha, gũtiarĩ mbara. Na gũtiarĩ atĩ mũndũ nĩ ekũhotha mbeca nyingĩ gũkĩra iria atarĩ, kamũhothi karĩ ka mũhunjia agakĩona gĩa kũrĩa njuuma, kiumia, thikũ icio igĩrĩ ithatũ. No ti ahingũre kanitha yake agũre mũgũnda na mbeca cia andũ, ake kanitha na mbeca cia andũ na title nĩ yake, gũtiarĩ ũndũ ũcio na gũtirĩ kuoneka. Ona thirikari ndiũĩ kĩrĩa ĩkaga yarekereirie andũ acio maũndũ ta macio atĩ gũka kũgũra kanitha akandĩkithia rĩtwa rĩake handũ ha kanitha ĩrĩa arakĩandĩkithia. Na andũ magweterwo ũguo atĩ nĩ megũthitanga andũ. Mũtingĩthitanga mũtumia ũcio wa gũkũrandio ona mũngĩka atĩa, kaĩ tũtakĩkuĩte ona ithuĩ tũkĩrĩ kuo tũgakĩrũgamĩrĩra tuge mũrĩ aici. Inyuĩ mũrĩ aici mũtingĩmũria kĩndũ ca mũrĩ aici, nĩ tũĩ mũrĩ aici wega na gũtirĩ na evidence ciĩkuo na andũ aingĩ mũiyĩte mbeca ciao, na kwagwetwo ũguo no mbara, kwagwetwo ũguo no mbara, mũtirenda kwĩrwo nĩ mũraiya andũ, mwĩ wĩra nĩ mbeca mũretha. Ũngĩkorwo atĩa na mbeca na kanitha ũcio wĩkuo ũrahũthĩrwo millions of money kana nĩ ũrahũthĩrwo na tũkiuge 20,000 kana tũkiuge na 3,000, tũnyihie tuge 2,000. Na acirika aku no mararĩre, ũrahunjia ũ? Nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio ũrahunjia? Hatirĩ, hatirĩ ona ũmwe ũrahunjia. Nyonire mũndũ ũngĩ nĩ ekuga atĩ tũkagomana makanitha anga mapastor, tũrenda mapastor twendi, matiarĩ ona 200. That's business. Na raia twĩ ready, we are ready to support. No nginya tũ support Shirũ wa Clyde tondũ atakĩrĩ ũndũ wangĩ arutaga nda nĩ aratũmĩrwo nĩ acirika anyu. Why you complain? Thiĩ ũrie acirika aku why nĩkĩ marakũruta nguo ongorwo ndwĩkaga ma-rĩ, acirika aku marakũruta nguo nĩkĩ? Mũtumia ũcio rĩ, mũramũria kĩ na atũmagĩrwo maũndũ marĩa mũreka kuma kanitha yanyu, na akaria marĩa aumĩte akiuma kũu rĩ, inyuĩ mũrauga mũkĩmũĩ, ithuĩ tũtimũĩ, niĩ ta ndimũĩ, ti mũrata wakwa ndimũĩ, no aragia ma tondũ nĩ ũndũ ũrĩa nani njũĩ, that's my believer. Niĩ ngũrĩte ndĩ kanitha-inĩ ndikĩrĩ wa mĩaka ĩrĩ toguo inyuĩ hihi we ũrauga nĩ ũgũthitanga na ndũkĩrĩ na mĩaka ĩrĩa ndĩnayo, rĩngĩ ũkorete hihi ũrokĩoire tũkanitha ira twagĩũka tondũ business nĩ yakĩingĩra, why fight? Okorwo nĩ ũreka ũru you did bad, mũticenjie. Na gũtirĩ ihinda rĩa gũcenjia, andũ nĩ irimũ ciathirire bũrũri-inĩ, in worldwide irimũ nĩ ciathirire, gũtirĩ handũ thĩ ĩno yothe ĩthirĩte atĩ, tiga acio mwĩnao hau mũrahenahenia mũndũ nginya mũgatunya andũ mbeca marĩragĩre kũu, millions of money, mũndũ ũkaigua nĩ atunyire mũtumia mbeca. Tondũ mũndũrũme ndangĩtĩkĩra kwendia mũgũnda wake, no tũkiri tũu arũme na inyuĩ mũratwara na kũu gũ support, hatirĩ mũndũ ũngĩkũhoera, kanitha nĩ ngoro yaku ĩre Ngai akũhe ũrĩa hau agũkinyĩtie, akũhe baba njega, akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. What next? Nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkũ ũrenda? Niĩ ngĩmakĩte atĩ ahunjia marakira kũrora mũndũ ũmwe ũguo. Kenya na America it's about 25,000 miles, ona kana kwĩna ũira kana wĩtĩkio kana watho kana kĩ kana embassy. Embassy ya America ti ya kũingĩrwo ta kĩoro ũrĩa mũndũ arutaga thurua agathiĩ na hau kĩoro kana ũgathiĩ na hau gĩthaka gwĩteithia. No, no nginya ũthiĩ na reason na ũrie ciũria. Gũtirĩ pastor, gũtirĩ nũ ũtoĩ pastor arĩa me Kenya nĩ a, nũ ũtoĩ. Angĩkorwo ũranengerwo mirioni twendi na andũ nĩ gũkua marakua mathibitarĩ rĩ, thukuru nĩ kũhingwo ĩrahingwo nĩ kwaga nginya irio rĩ, na wĩ pastor rĩ, ũrahunjia kĩ? That's the business. That's business. Na nĩguo mũrerwo, ũcio nĩ wĩra. Why you complain? Don't have to complain. No nginya tũmwĩre ma. Mũrona Shirũ wa Oakland na aratũmĩrwo kuma kũrĩ inyuĩ na nĩ oigaga wega ndaragia ũndũ atoĩ umĩte kũu hau ũrĩ hau hau. Na ndĩmwĩraga maingĩ mũndũ ndarũmagwo nĩ nduya ĩrĩa ĩ nguo ya mũndũ ũngĩ. Nduya ĩrĩa ĩ nguo-inĩ yaku haha nĩyo ĩrakũrũma hau ĩgakũrũma. Niĩ ndĩngĩnũma ĩrakĩnũmĩra. Na weka wega nĩwe weĩka, weka ũru nĩwe weĩka. Mapasta mwathire ciba, kanitha nĩ gũthiĩ irathira ciba ihingwo, ihingũrwo irabu, andũ manjĩrĩrie kũnyua njohi. Tondũ ũngĩenda thayũ ũmũthĩ, teng'era kĩrabu ũtige gũthiĩ kanitha. Wathiĩ kanitha nĩ wathira. Wenda thayũ thiĩ kĩrabu kũu kũranyuo ũkĩ. Arebi mathiaga magatonya kũu, mũndũ ena 100, ũrĩa ũngĩ ena 10, ũyũ ena twendi. Manyua tũmĩcuba, mendanire, ũraigua makĩina karwĩmbo. Ũraigua makĩina karwĩmbo me hamwe makerana ĩkĩra kana kau tũke tũine. Ona ndũngĩmenya ũrĩa imara cigana, ũrĩa imara cigana. Kanitha-inĩ rĩu nĩ kiwango. Okorwo ndũrĩ na 500 ndũgoke kanitha. We ũhathaga ngiri, ũgakĩheo gĩtĩ gĩaku mwanya. We wa 10 ũrĩa ũrabatara ũikare nja, ũikarĩre 10 rĩaku mũkareherwo tuondo na kũu nja. That's shame. Niĩ ndakorire kanitha na gũtirĩ hĩndĩ ngariganĩrwo all whole my life. Yahothagwo mbembe na tũtururu na no na andũ no mahunjagia na mapasta marĩ o kuo na gũtiarĩ ciringi tondũ na ciringi yarĩ kĩndũ kĩ bata mũno. Ciringi ciringi ũguo ũrĩa wonaga one shilling yarĩ kĩndũ kĩ bata mũno. Na ũngĩra andũ ũguo ũmũthĩ monaga tarĩ tũrũgano. Nĩ ũndũ wa ũkoroku ũrĩa wagĩire andũ magĩũka magĩkoroka magĩkoroka, mũndũ arenda ahotherwo 5,000 athiĩ akagũre ng'ombe akamage kũu, rehei ngũkũ cianyu ũkahingũra kiugũ, ũrĩithagie ngũkũ ciene. You are very stupid. Ti mũgũthitanga Shirũ. Tũtigũkĩruta mbeca Amerika mwage gwĩtĩkia. Mũtigerie ũguo mũraiga atĩ tũgathianga twĩ twendi twĩ bote, tigai gũthiĩ bote, ethai igana, mũthiĩ mwĩ igana. Kanitha Kenya is over, is over. Kanitha Kenya ndamwĩra is over. Angĩkorwo andũ marakĩrwo nĩ raiya wema mũndũ mũgwĩre na nĩ aratonya nyũmba ya Ngai atĩ kanitha akora mũndũ ũrahunjia hau akĩrũgaga na igũrũ. Ona Bible ndĩkiugĩte ũngĩhunjia na ũrũge igũrũ na ũhũre kĩ atĩa ona ũhutie ciringi na ndũrĩ na wendo ũhiana nyamũ iria cia rũthuku ihũranaga oro ũguo for nothing. That's how is Kenya. That's the stupid people every day. It's one. Thĩinĩ wa igana nĩ ũmwe Kenya ũngĩrwo atĩ ũcio arahunjia ma. Wetha mũhunjia mwega tonya na kũu gĩcagi kũrĩ acio a gĩcagi matũraga na andũ ao kũu gĩcagi. Ũkai mũkarehe tũbebe mũkahotha kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩ ahothe hau kĩa mũndũ ũcio wa itũra rĩu rĩrĩa thĩna ũgoka rĩ ũgateithia itũra rĩu. No rĩu ũngĩthiĩ kanitha atĩ ũtarĩ na haiya ngĩiguaga ona gũkũ mũtĩ ũtarĩ na 500 ndũgatinde ũgĩũka kanitha ongorwo ũhothaga igana. Angĩkorwo pastor, just go work, just go work. No ndamwĩra ũũ, mũtigane na andũ arĩa me Amerika, ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ kĩhumo kĩa mathĩna ma bũrũri wa Kenya. We know mapastor all are stupid. Gũtirĩ pastor ũtũraga Kenya ũinagia gũtũ, nĩ aici atheri. Mũndũ arathiĩ wĩra, wĩra every morning atĩ arokĩra athiĩ wĩra atĩ no nginya mũgũnda wa kanitha ũragũra ũkandĩka rĩtwa rĩaku. Mũndũ arutaga mbeca ũguo atĩ ũngĩenda ngari we ũhotherwo, no mũciriki waku ũmũhoere, kwani we ũrarega kũhoya? Many people ask that. Ti niĩ ndĩroria, andũ othe matũraga moragia ũguo, we ũrarega nĩkĩ kũhoya yaku yambe yũke? Atĩ ũka tũhoe, ũke cabi ũhoe nyũmba nĩ ũkuona. We ndwambe ũhoe yaku no ũcio ũratigĩte nyũmba barabara ũgũthiĩ kuoya kana aratigĩte yake atiga hau gĩthaka atĩ mũndũ ũrĩa ũgũka aingĩre. That's stupid. No nginya twĩcirie na twĩcirie kerĩ andũ a nyũmba itũ. Rekei tũkĩre Gĩkũyũ, thiĩ ca maikio nja, ona rĩrĩa Ngai akerũhia kanitha nĩ ikerũha tondũ this is the word. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩu rĩa kiugo kĩu kĩarathirwo atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgakinya tondũ rĩu tũrorete rĩu twĩ Sodomu na Gomora nĩ gũthira makanitha marathira. Mathirĩkĩre nĩ ũndũ wa waganu wa arĩa maratongoria. Gũtirĩ kanitha cia community ndĩarĩ ya mũndũ. Na ndĩmwĩraga kanitha ciambĩrĩirie ũru kuma 1980s rĩrĩa andũ mamenyire mbeca. Moka na gũkũ na nja, makanitha maingĩ me na nja, ndikwenda kũgweta nĩ ha na nĩ ha, na me na nja, ũrĩa ũrenda kũmenya rĩ nĩ anjũrie. Mothe rĩrĩa mamenyire, mũndũ okire akĩhingũraga yake akĩmenyaga ĩyo nĩ title, akahingũra yake ĩyo nĩ title. Akĩingata athuri arĩa marĩ a kanitha, arĩa marĩ athuri a itũra rĩu, arĩa manyitanagĩra makahingũra makanitha mao makanyitanĩra hau, nĩ ũndũ wa community ĩgoka ĩgacemania mũkahoya mwĩ hamwe, ona gũtiarĩ maũndũ maingĩ no kũhoya, na mũndũ agakiuga mathĩna make, makanengera Ngai, ũhoro ũcio magatigĩra Ngai. Ngai akũrathime na njĩra ĩrĩa ĩgũka ciana ithome, mũrĩe irio, muone irio cia kũrĩa, mbura yure, macio nĩmo marĩ mahoya ma bũrũri. Ũmũthĩ mũndũ arakwĩra ĩ ũka na ũke na kĩgongona tũkũhoere nĩgetha hihi na ũreke na 500 kĩgongona gĩtiũkagwo oro ũguo. Mũthĩni wa Ngai ũkamwĩtia kĩrĩa aima nakĩo atĩ nĩgetha ũmũhoere, ũkue ũmũhoere, we wagĩte nĩkĩ? Ah, ndanoga nĩ kũmũria, we wagĩte nĩkĩ? Mwĩcirie kerĩ andũ aitũ, umai kũu, wona mũndũ nĩ arakũgia mweherere, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna nĩguo riugĩte, nĩguo ibuku rĩa Ngai riugĩte, angĩkorwo ibuku rĩu rĩaragia ma na rĩandĩkĩtwo nĩ andũ, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai ũtigane nakĩ? Na thĩna, tondũ thĩna nĩ andũ, na nĩkĩo Solomoni ahoyaga aheo ũgĩ wa mũtũrĩre wa thĩna wa Ngai tondũ thĩna warĩ mũndũ. Ndĩmwĩraga oro ũguo mũkaiga nĩ mbwa ĩrarĩa kĩgwa. Niĩ nĩ ndĩmũheire ũhoro, we ũrageria ũguo ũreciria wĩhenetie mũno. Atĩ Ciru ndangĩona mbeca cia kũrĩha. Ciru agũkora ndĩ? Rĩrĩa aramwĩra nĩ andũ mũraiya na mwĩ wĩra. Kaĩ mũreciria no Ciru wiki ũrona? Everybody see. Ona ũcio wĩ kũu kanitha-inĩ arakĩona ũrĩa arekwo na agathikĩrĩria ũrĩa kũrerwo. Ĩni, niĩ ndĩmwĩrire ũhoro na twĩ tayarĩ. Mbeca icio mũraheo rĩ, na iria tũheage andũ rĩ, kaĩ igagĩtigana nakĩ na cia Ciru gũkĩnengerana okorwo nĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩhoteteka, that's lying. Tiga gũka hau kũrĩa magego maku. Tũrathiĩ embassy, Tũgwĩka ũna, ndakũhe thikũ 3 apologize, kũ apologize karĩ mwana. Mũtiĩre andũ a kwanyu ma apologize acio mararehe ndeto. Acio mũreka ciĩko icio mũmere ma apologize, na mũkĩmera ma apologize mũmenye nĩ inyuĩ mũkũ apologize gwĩka ũguo mũreka mũtige. You have to apologize to your community. Community yaku ũmĩ apologize, tiga kwĩra andũ atĩ ti community ya apologize, no. Community nĩyo ĩrarehe ũhoro kũrĩ ithuĩ. Nĩ niĩ ona ndirehagĩrwo ũhoro nĩ ndĩũĩ. Tondũ rĩu rĩ, inyuĩ rĩngĩ ti mũndũ wĩna mĩaka ĩtano atĩ wathoma Bible hau, ũrathomire Bible kana yandĩkĩtwo rĩ? Kana Bible ĩrandĩkĩtwo rĩ tũtathomete? Na tũkahĩtũkĩra kũu. Kĩrĩ na mbara ĩ, no rĩrĩ, mwĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ nĩguo ingĩmwĩra, mũgĩkũyũ nĩguo aigĩte. Niĩ ndĩgũkinyia oro hau, na ndĩmwĩre andũ aitũ, mwĩhũgei kwĩgita ti guoya. Mũkũninwo nĩ andũ, nyonete atumia aingĩ makĩrĩra nĩ gũtunywo mbia ciao nĩ mapastor ng'ũ ng'ũ, na nginya thirikari maikĩrire andũ acio mũhuko matunyage andũ mbeca, na thirikari ya Kenya ndĩngĩaria. Mũndũ agatunyagwo mbeca ciake kĩhĩri, no no yage kwaria tondũ we ũratwara nĩkĩ? Ũratwara nĩ kũnyia, nĩ kwaga hakiri? Mũgĩe hakiri, tiga gũtwara mbeca ciaku kwĩ mũndũrũme ũmũnengere marĩage na andũ ake kũu. Kaĩbubu we, Ndwĩcirie kerĩ nginya gatatũ. Mbeca kaĩ ciĩ itherũ kuona ũguo ũnengere mũndũ akarĩa ciaku. Hapana. Na tondũ nĩ mũraniĩ ndonyaga ngari ndatua kumagara ngagĩa na kaũndũ ngwaria. Na ndonyaga ngari ndaigua kaũndũ kau nĩ nguga. Nĩ nguga kanini. Mũtige gũteng'erera atĩ thitakano. Mũteng'eri ona mũteng'erania gũtirĩ ũtahũmaga nĩguo ngũkwĩra. Na no ũhũme tondũ kamũingĩ nako koyaga ndĩrĩ. Mũthuri ũcio akinyĩrio video ĩno ngorwo nĩ ekũmĩigua, ngohe kaũndũ kangĩ atigĩtie no ekuga. Rĩu tũtirathaithana, ihinda rĩa gũthaithana rĩathirire karĩ gani? Irwaka okorwo nĩ mũrangĩre nĩ andũ aingĩ, tiga gũthaka nake we, stupid.